Tafarana ni arikira tha ndereti ni ya Cararuku nie njitagwo Ndung'u wa mburu gwitu ni rari gicagi gia Karatina twi haha twina Moses Kanyira kuma Kameme FM. Thank you muno ni kuroka na twina mheshimiwa wa kuria Bahati, mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Thank you very much ni ndu wa kuroka rucini ukinyita ngatheti ya People Daily karatathi kana baithano ma minister kana cabinet secretaries riu ni marikoragwo mena kanya ga guthie bunge nigetha magacokagia ciuria maundu ucio no wakoretwo kieherio no riu ni uracokirio kuguo ni turikoragwo tukigua abunge makiuria ciuria iria ciagirire kuri ma minister undu ucio ni tukorwo tukiwirorera muno tukiona mari uragio ciuria cia githemba gani kuma riu gugithie na mbere undu ucio ni kuthoma thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi kana namba 5 no riu ri mihango ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini o undu umwe na kuhitana na indo cia muingi iria cia ungumirio na kuhithio mabururi-ini ma nanja. Muthenya wa ira ni rahurirwo njeki ni president wa Switzerland Alain Berset uria uri icera-ini ria githirikari guku bururi-ini. Ni thutha wa president Berset gwikiranira ngirimiti na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta iria ikuhotithia gucokia utonga uria wairwo guku bururi-ini na ukihithio mabururi-ini ma nanja muno bururi-ini wa Switzerland. Oriri riendekithia ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ria guthuthuria utonga wa maabitha nene thirikari na meikarire yao rituthurite ndũgamano gatagati ka miago itiganite Haaro ya kuhurana na ungumania umuthi nigiire na wathi mweru. The ceremony to sign the framework for the return of assets. Ni thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na president wa bururi wa Switzerland Alain Berset gwikiranira ngirimiti ya mutaratara uria guteithiriria gucokia utonga uria wegwatirwo ni turia nime miaka ya hau kabere no gitwaro mabururi-ini ma nanja. This framework will allow Switzerland to return financial assets that have been blocked, for example, from the Anglo leasing case, and to return financial assets to Kenya once the judicial proceedings come to an end here. Akiaria thingiraini wa iregi President Kenyatta ugite ngirimiti ino ni kionereria kia wirutiri wake kuhukia ungumania kaimana. The last few months have seen a new intensity in the fight against corruption in Kenya, and we have made it very clear that corruption cannot and will not be tolerated. And the reasons could not be clearer. Corruption directly threatens Kenya's future, as it denies our children the education they deserve. It denies Kenyans the public goods that their hard work has earned them. President yogerire kugo utongoria wa burirwo hindi ya ngukumio ya Anglo leasing niguo kwamba kurongorerio kuona mbeca nyingi ihithitwo bururi-ini wa Switzerland. The framework outlines our commitment and action plan for recovering the proceeds of crime and corruption, and it will ensure that illegally acquired wealth held outside our country is repatriated to benefit the Kenyan people. Hadini hake Alain uria icera-ini ria githirikari ria thiku igiri guku bururi-ini niranire kunyitana na thirikari gutigirira muthitho wa ngungu uria memenyicie igiire mwena ucio ni wacokio kuri a Kenya. And we have an history and a policy of freezing and returning stolen assets, and we need partners like Kenya in order to do this. It is also through partnership that agreements can be reached on how best to return us these assets in a way that benefits the people of the country concerned. Oho ni atugiritie itugi inya cia kioneki kia mutongoria wa bururi kurugita ni gikuguciriria igithia guku bururi-ini na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Ngirimiti ino etanyitwo gukinyira indo cia muingi iria ihithitwo mabururi-ini ma nanja ni maabitha nene ya thirikari cia hau kabere na onjoria aria manyitanagira nao. Hau niho tukwambika ndereti itu rucini ruru tondu ndu ni wikirirwo muno na ni ronekana ati thirikari ni irumite keni na kauga no nginya kuma hindi ria Uhuru augire haki ya Mungu ni kuronekana ati uhoro wigie ungumania thiini wa bururi uyu ni uguthi na mbere guthira. Ukunyita ngatheti ya The Standard uthome undu ucio ni wikirirwo uritu muno no nyite ngatheti ya People Daily karatathi kana namba 2 naguo no wikirirwo uritu muno. Kiuria gitu ni atiriri undu uyu ni uguteithiriria kugeria kugira mbeca icio kuma nanja kuria cikoretwo cihithitwo ri ni uguteithiriria gukuria bururi witu kana mbeca icio cioka ningi tukwanjiriria githiururu kingi na gitaruru kingi ya guthuthuria ungumania ungi. Tuhurire thimu namba ni 07 kifugu 2 kana 6 kana 7 kana kifugu 7 3 7 mushimwa niki gitumaga muno Switzerland tondu thira tukigwa Swiss bank account andu ni matwarite mbeca Switzerland niki gitumaga
bururi wa Switzerland ni uhuthagirwo muno ni andu aria mekita maundu ma waganu endia ndawa cia kurevia andu aria aici mikora ya githemba kiu niki gitumaga matwaraga mbeca ciao Switzerland ri o bururi we style yaguo na uta Switzerland ri ni andu makoretwo muno mena utonga wa kumanja tandu sheria cia kwao ri mundu ndoragio mbeca ici ciumite ku guti mundu uragio no ndwe go Kenya mbeca igitonyo uguo kuma Central Bank no makemenya ciumire ku na ni ciao na ni kiarekire guku twi sheria kari muno no kuruta Switzerland ri no ngari me guthima gicenjagia sheria no watho wao urakoragwo o mbeca kuria ciauma ciaiguo ku ni save na koguo ri igatongia bururi ucio toto Kenya ĩgwo icio billion ta 70 mabũrũri mangĩ mothe magĩkombeca icio ciothe ciakuo cigagwo kũu rĩ bũrũri ũcio no ũtongere kũruta wĩra na kĩ na mbeca itarĩ ciao no rĩu rĩ nĩ wega ũguo president marekanĩrĩire sign no menye atĩ tũcoka historia-inĩ ũhoro wa mbeca cia nja wanarĩrĩrio mũno no gekerwo agreement na mabũrũri maingĩ mũno makĩria tũkũhopu nao nĩ ũkũhotekeka no ngĩhotekeka nĩ ũgũteithia Kenyans mũno tondũ mbeca iria ciĩnja cia kũiywo nĩ nyingĩ mũno no menye mũndũ agakinya kanyira gũtwara mbeca nja rĩ ambĩte akaigania gũkũ akaigania family yake nawe mwenyewe agacoka akauma kũu nĩgetha atware mbeca icio nja koguo nĩ mbeca ũngĩririkana mbeca ta ingĩ ciarĩ cihoro wa power mbeca icio nginya ũmũthĩ nĩ cionekana ũhoro wacio andũ aingĩ managwetwo na ikerwo bilioni cigana ũna ciahithirwo kũna koguo rĩ no tũhoe ũndũ ũyũ president marekanĩria kĩara ũhotekeke no ngĩhotekeka nĩ ũgũteithia bũrũri ũyũ witũ mũno reka ngwĩre bũrũri ũyũ witũ Kenya tũgeretie gũ tighten sheria mũno atĩ ona rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ona tũkaragia ũhoro wa kũrĩa kũngĩ rĩ na rĩu nĩ gwenda Kanyira amenye nĩgetha mũmenye atĩ ambunge nao nĩ marutaga wĩra rĩ twa tighten biũ twauga atĩ sheria iria itũmagĩrwo igoti-inĩ sheria iria itũmagĩrwo Central Bank igũtũkagio bunge gũtirĩ mũndũ wethondekagĩra ona iria imuhaga igoti-inĩ nginya cia Chief Justice ciumaga bunge mũtikone bunge tatarutaga wĩra sheria ĩrĩa ĩyo tondũ tũhũtũkĩtie rĩ ũmũthĩ ũyũ Kanyira rĩ atĩ ũkĩiga mbeca bengi makĩria ya milioni no makauga kũrĩa ciumĩte gĩtiguo no mwaka wandĩke form ĩtagwo ya declaring mbeca icio ciumĩte kũ ndingĩkũhe ceki ĩkĩrĩte milioni ĩmwe ona milioni ĩmwe ng'a wĩtĩkĩrio bengi ĩtekũmenyekana ciumĩte kũ gĩtiguo gĩthwatho cio ndũrĩ ho ngĩkũria kĩũria nĩgetha ũmenye implementation o thirikari yo nyewe nĩwe ĩbĩraga bunge yahũtũkia ici irakuo na makũnia harĩ ũkaigua mũndũ agĩ confess niĩ ndakuaga mbeca icio ndĩ basement na makũnia harĩ bengi ĩyo nginya ũmũthĩ rĩ gavana akauga andũ acio mwerũ hatua rĩ botige bengi ĩyo ĩkĩtwo atĩa gũtirĩ mbeca iria irairwo ciana social service rĩ ũkaigua atĩ mũndũ ararutire milioni 200 in cash bengi ĩyo ĩkĩtwo atĩa na sheria ĩho maũndũ maya mothe tũngĩaga kũrũmĩrĩra sheria na andũ moerwo hatua ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ corruption ĩgathira bengi ta ĩyo yagĩrĩire kuoerwo hatua bengi ĩhingwo kana nĩ gwĩtĩkĩria mbeca cia mũingĩ igere kũu na ciumĩrĩ ĩkerwo okorwo ndĩkũhingwo ĩrĩhe fine equivalent na mbeca icio I think that should be the direction Kanyira reke twarĩrie ũhoro ũcio wĩgiĩ implementation tondũ ĩno nĩ agreement yekanĩrĩrwo gatagatĩ ka mabũrũri merĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Switzerland implementation yayo rĩ nĩ ũkuona ĩkĩhotekeka tondũ tũrathiangire tũraigua statement ya arutwo atĩrĩrĩ corruption is fighting back Ungumania rĩu no wanjia kũruta onaguo icoka ciaguo wonanio naguo wĩna hinya Ungumania haha rĩ ndũkũruta icoka onaho ngwĩciria rĩrĩa mũndũ arwara homa kana warwara mũrimũ ũngĩ ũgathiĩ ũkerwo wĩna bacteria kana wĩna virus harĩ ndawa iria mũndũ aheagwo kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ mũrimũ wa corruption andũ maronaga tarĩ itherũ rĩrĩho na President Uhuru Kenyatta ũrĩa aonekana rĩu nĩ ta ongereire gĩtugĩ kĩngĩ harĩ itugĩ 4 iria augĩte cia bũrũri na nĩkĩo gĩtugĩ gĩa kũhũrana na corruption na ngwĩciria mwĩcirĩrie-inĩ wake aronire atĩrĩ itugĩ ici 4 itingĩkinyanĩra wega agĩkorwo tũrathũkũma mbeca igĩthiaga kũrĩ tũrĩa nĩme rĩrĩa aranĩria na thirikari ya Swiss rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kuga nĩ mũndũ ũmwe aratuĩrio thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩthondeka project kana ĩngĩgĩa na ũndũ
wa gutwiria mburu ari wiki makwerekeria mundu because ikuhuthira a lot of money kulikava ciringi 20 ihuthire bilioni kulikava ciringi 20 kana koti besha ihuthire hinya wayo na energy na gukorwo na giikaro na thirikari ya Swiss na ari angi igitagetaga mburu okay ni aiyete nguku ithatu ihuthire bilioni igukinyira nguku ithatu ndenda kuga atia ndenda kuga president ri itanya riake nironania ria hota gucoka na thutha kunene muno andu mathie mahatitwo tondu urenda kunjira no athie kwari na thirikari ya Swiss gukinyira milioni imwe ni billions of money ni mabilioni makiria ma milioni igana na guthina iguru koguo ri reke tutige kuingiria minyonyo haro-ini ya kurwa na ungumania president athuritwo ni muingi wa Kenya na akaheo mandate kana mahinya magukinyira indo cia muingi iria ciorire kindu kia mundu individual igoti ria muingi rirahuthika uru reke andu mahorere githia bunge matihitukagia mothe na maundu maria mangi president wira wake ni uriku no uikaro hau reke atindekane na ungumania uri okunyitwo acokie indo ciene uri okuohwo ohwo no ta haria tukuga horo wa macukuru ni hagi andu akuonania andu atiriri riu kuiya uko thina-ini munene muno implementation yeno eko enforce na njira iriku mweshimwa tondu o twathiururukaga kuma hindi ria twahingurire kameme mweci na ni ukangite guku maita maigana na twaikara nawe haha twathiururukaga mathina maria mothe twaririirie kuma hindi ya githurano tugiuka uguo ithurano igiri twathiururukaga tuthiaga haria he implementation matatu yagwa o haria uguo he implementation mweshimwa implementation yeno eko enforce na njira iriku riu thina watu naguo munene ri president ni aruta wira wake wa ku engage president wazule na makaiguithania makarikana no riu ri president tu akugira mbeca icio kwe other system iya ciceria-ini cia gukinya mbeca iriku nau niyo weakness riu yukagira wagutha waronda muri-ini ungi tondu warikia kuga uguo yagirire maundu macio monekane openly na iciago tukinya mbeca cigana cionekane mbeca nicio iriku nicio ici na nicioka ti cioka zingitoka tuigua cia Kenya Central Bank utoria tugaga uhoro wa kwendia shares cia Kenya kuu riu ningi wambire kuigua rugona rungi nurekate tondu ranki itu ya gwika maundu ni different kwi ranki ya muici wa nguku kwi ranki ya mundu wa kuiya mburi kwi ranki ya mundu kuiya mbeca piwa kwi ranki ya mundu gwikira mirica nyu agetha kame ya andu aria angi it is completely different. I think the most important thing riu ni turumirire andu a implement ri mamurikwo otogu aici mamurikitwo ati ara ko implement uria kwagirire mundu ucio kono nekate ni anyitwo hau no tungiteithika tondu riu ri maatho ma traffic na maria mangi ki mekuo no riu ri warora kweli piu ri ugathi ukarugama ukona maundu maria magiri marekwo ri we ni wekanyira ng'ombe sheria yakorirwo ku nginya muthungu nginya muthinde ya cenjio ati ng'ombe 6 to 6 yagirwo ko igitwarwo ni kada ithikaiwo tuku urathi ukahotoka ngiuma na ikuru tariu ndoko ukahotoka ukona rori ne kuete ng'ombe na ara mbere ya road block ona ugathi ukamera na iko gari iko hapo haina mata na mimi naona kama iko na ng'ombe okay ngahotoka ngathi ngehitha haria mbere ngarugama rori andike ni ndeka 20 tamundo cio nari gwo gudi yake yada adoza ku implement no makato support you president augo tugerie muno andu a ku implement na ukamiteria ande emwe ri ya migunda na implementation turakorire maundu mao tukirio ni bunge ginya 2010 2011 matima implementwo ni mao tukirio sheria njega muno ituraga itecia implementwo ni magire ku implement ni force ni andu aria me ministry-ini tondu kwi anti corruption kwiri ya kultairo liku ya kultairo cio. I think that's where there's a big problem ku implement na utogerie kumurika andu acio o ta muici kwaje ucio ni muici uria muru piu mbeca icio ciokari ni cionekane ni cioka ni cionekane ni ciatangathwo ni cionekane ni ciatuika ni cioka bunge ituike riu ri iguthi ministry ri kuria mihatiririe ni mai ni cukuru tugwaka mo hau niho riu muraia angiuga no riu kuga gwiki implementers machoke matuike na mekuya mbeca icio ciage gukinya itina value ari ithui ketobe tuwe thimo
Jina mbere na gutũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 we warora na waigua maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ tũrathiĩ kũgĩra thirikari ya Kenya na thirikari ya Switzerland nĩ irekiranĩire ngirimiti cikiuga atĩ no nginyagia mbeca iria ciothe ihithĩtwo na kũguo mabũrũri ma nanja cikorwo ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ciatwarirwo na kũrĩa na njĩra ya ngungo ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka kana nĩ hĩndĩ corruption ĩkũruta icoka ciayo icionekane ũrĩa cirĩ nene reke tuoe thimũ itũ ya mbere ndĩraigua Ndung'u wa Nyambura era-inĩ Garana Garana wana atĩa awoko tikomeka Obrani Ukegeithĩria bwana Kanyira hau na muheshimu ũcio witũ mũno. Thank you mũno makĩria twageithĩka. Na gĩkeno kĩnene kuona nginya nĩ ũratũrehera memerekia mwena ũyũ ũngĩ witũ. Nĩguo. Ni koja saja mbeo nĩ njamba ĩkoragwo ĩkari mũno. Niĩ ngĩgĩra ũhoro wa mbeca kiri. Niĩ ũhoro wa gũkinyĩra mbeca ici cia mabũrũri rĩngĩ ma nanja rĩ. Nĩ ũndũ gũkorwo wĩ mwega. Ũndũ rĩu nĩmekwambĩrĩria gũthitũka na mũndũ rĩu nĩekwambĩrĩria gũkorwo akĩmenya kũigithagia mbeca na bũrũri ũngĩ ti wega. Nĩ mbuga cikinyĩrwo na ikinya rĩu makinyũkirie mũtongoria bũrũri arakinyũkirie nĩ ikinya rĩega mũno. Ikinyĩrwo nĩ mũndũ kũrĩha thirĩ ũrĩa mbeca iria cia nĩ mũndũ anoya acokie. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mwega mũno. Na ũrĩa warĩngĩ ũngĩkorwo akinyĩte ikinya akahitha mbeca cia bũrũri na kũndũ. Icio nĩcio tũngĩenda mũno cikinyĩrwo. Yake tũtirĩ na ũhoro nacio no cia bũrũri. Ici cikinyĩrwo mũno. Thengiũ mũno. Na njamba ĩno ya bũrũri ya ũrĩa Kanyira rĩ. Ĩgĩtũhe gatũrũ ka ũhoro hau ĩkiuma. Aya bas. Thengiũ mũno wa Nyambura nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Asa. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Nĩ ũcio. Munyere good morning. Good morning. Ũkwarabuka wega? Wega mũno. Aria na ithuĩ. Gũkũ no mbura na karũhuho ũguo. Tũgakiuga nĩ kũrathimwo. Nĩguo. Aya ngĩingĩra thĩinĩ wa andũ ngĩithirie Mr. Kanyira. Kanyira ndũrageithĩka? Ndageithĩka. Ndĩmwĩre ndakenire mũno nĩ kũmuona kũrĩa kĩrĩa Church of the Hope kũrĩa kĩrĩa Gĩthũrai. Na njoke ngeithie mheshimiwa hau. Ndageithĩka. Mheshimiwa nĩkĩ tũranĩtwo ũguo? We wagĩcikũnjire guoko rĩ. Ndũtambũrũkie guoko njũke. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkethĩka gũkũ nĩ tũrakũbatara. Thank you my brother nĩgo. Now ndĩ serious. Nĩgũka na mbũrũ nekũndehe rĩu. Aya rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Yes sir. Ndung'u witũ. Twĩna thĩna. Wa mbere. Mbia nĩ imenyekete kũrĩa cigĩtwo. Engineer twambe tũmenye ũguo. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ. Andũ acio matigatigwo ũguo acio mathiĩte makaiga mbia cia Kenya magathiĩ magacitwara Swaziland. Wa mbere acio mambe makundĩkwo. Ũndũ ũcio nĩguo tũngĩhota kũhũrana na ungumania witũ Ndung'u tondũ rĩrĩ. Kũngĩhotekeka atĩ ithuĩ tũgethaga mbia na thĩna. Magoti nĩ tũrarĩha na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũreka. Mũndũ agacoka ona handũ ha invest kwao agathiĩ gũcitwara kũndũ kũngĩ. Ndung'u ũcio nĩ mũndũ ũratũma bũrũri ũcoke na thutha mũno. Na niĩ no njũrie mheshimiwa hau atĩrĩrĩ. Kaĩ matangĩhĩtũkia watho mũndũ ta ũcio anyitwo hatirĩ gũtindaga tũkĩaria mũno agathiĩ akandĩkĩtwo thĩinĩ. Na mbia igacoka ikarikabwo angĩkorwo nĩ tũmenyaga mbia ona okorwo nĩ mũndũ mũnene. Ũcio twandĩte mbia nĩyo ikinya irũmu biũ. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũracoka gwĩciria gũthiĩ gũtwara mbia na kũu rĩ. Ekunya emoni. Haya. Thengiũ mũno Munyere nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Ona inyuĩ na andũ a Thĩka nĩ mamũgeithia mũno. Nĩtwageithĩka mũno mene nĩtũmendete mũno. Matongoretio nĩ makanika othe. Asante sana. Thank you. Tuwe thimũ ĩngĩ. Rĩkĩratha good morning. Good morning Ndung'u wa Mbũrũ. Ndĩ mwega mũno ũhoro wa ngungura. Nĩ mwega mũno. Ũrĩa Thĩka rĩngĩ. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Gĩthire mũhacimi wa Kĩmani wa Ngũnjiri. Ndageithĩka my brother. Mũndũ wĩtwo Moses Kanyira. Ndageithĩka. Njamba cia rũrĩrĩ ici nĩ ma. Nĩguo. Akiuga atĩrĩrĩ. Ndung'u njĩra ĩyo nĩ ndĩronire njega mũno. Na ngona bũrũri witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũhona.
na tondu no kone mundu ngere ciragia gutwara mbeca na kuka na bururi ungiri ana ira ringi tigaru gutambia na cicirandi ri ni no me gutiria nginya kundu kungi ruga kiona njira ni njega muno no ni ndo ringi kihana cioka guku bururi-ini ri cigitike cia kurutira muingi wira na njira yagirire na guthio na mbere na gutiurio kundu kungi gugikorwo gutwaritwo tondu nona Wanjiku ni maramaka muno makona andu aria mamathurire nio mehangagira mawaga mbeca magatwara na nja amwe hao getugitio tondu ni amwe makehuriria na hau tutingitika cia kana irutira bururi Wanjiku wira ri na aria marenda kungumania na njira ta icio no matigeri bururi itu no utuika wa gukura na tutike twakugekenagira mundu atiage kwirira niguo tondu tuigua maundu ta maya mundu eriraga muno amenya maundu maria uragerera idogoro ki thukuru uguo akoka ukaigua mbeca ihithitwo na nja no wathurire mundu no ukaigua uru muno no tuge bururi gituika wa kurugama na wage maundu ta maya ri no tugakena muno thengio muno ngura ni ndu wa gutuhurira thimu gena muthenya mwega muno wena umithio ona inyitagu aya tuthie kuria mwena wa Kirinyaga kijana msafi tukumie Yesu Kristo ndungu rucini tumukumie muno kia mutugo kuhana atia kia mutugo no mbure na ndaka na mbewe na kora taja tukirina cino da tutenge ibuthira muthenya ngetheria tongoria su ni andu abata muno njoke nyambe njuge ati Ndung'u umundu wange ciabite 100% ui o mitenga iwa matwini ndari gwatiriri ko yathiite na kwerekere na kwe sawa bandu bawe ndon taka kwibingo kware na musemanio mwari munene muno wari kumenya kwa wa iguru president yokite thiini wa Kirinyaga ira tongoria cura muno mekwenda tuthi tumenye kwa ma wange twi ona tukite kumenye kwa ma wa iguru mutie mutikithondeke muthenya tukathi kumenye kwa ma wange cie tumenye mumiro ya Roma urauma nava kana mundu uyu ni atia tendo nya thiini wa ndereti Ndung'u igira ndereti-ini ngwenda kuga ati Ndung'u thiini wa Kenya tukoragwo na thina umwe wivo atongoria kuvithirira undu uria wivo tondu kwego buria atongoria makirite aria marite indo cia muingi na nuregwa ati ko kinya president wa bururi ungi na aroka kuga ati mbeca ibithitwo gwake no undu uria wivo Ndung'u andu ani magerie kung'ang'ana muno mbeca iciti kaume no president ni mwive tunakauga ati ungumania no kinyothire Ndung'u na theni thiini wa bururi ucio twara wa mbeca Ndung'u ungi urori ni bururi mukuru tondu andu aya mathia kubira na mbeca icia Kenya itongagia bururi ungi ngai andu acio mekirwe njera Ndung'u na mekirwe mbengu ni tonye ngaba nagekirwa mbengu na tuthina mbere kameme ture miaka ngiri wasema no wange situ mukerie mundu wakwa lego mugaithia ni thengio muno ni guthie na mbere na gutuhurira thimu dio kana tuna thimu ingi tungikorwo tukioya haya namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3 mugwanja inyanya mugwanja 6 ni ukuona ta bare no ya Ungumania tugukorwo tukihota angikorwo thirikari ya Kenya na thirikari ya Switzerland ni iraugire ati no nginya mbeca iria cihithitio na kuma bururi ma nanja cikorwo cigicokio undu uria ukoragwo wifane muno haha ni ati tutigua maritwa makigwetwo maria tuiguite makigwetwo no Kristo Kemo na mundu gwitwo gicuru ria wa thitima andu aria mahithaga ri turega kwirwo ni Ndung'u wa mburu ni Kanyira ai kana ni Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri uthiete kuhitha mbeca ici turega kwirwo maundu ma githemba kiu Kanyira niki ngwiciria ungirora haria tukinyite kuringana ni uthuthuria wakwa na maoni makwa na uria kuri kuringana na uria turona maundu ndigwici hari president uri woka na njira cia kuonania corruption no kinye hurano nayo gukira president Uhuru Kenyatta niguririkana hindi ya wathani wa president Moi wa Kibaki kwandikirwo zero tolerance toward corruption nayo niyo yarita undu uria ekirire muno no apart from kuga ni gwatwikire corruption ni gukorwo ikihurano nayo ri ndiahotire hihi gukinyirwo biu ikwenjerwo miri toria riu turona ati kinya president nera huthira hinya wake na hinya ria ahetwo ni andu gutigirira ati riu ni etha njira ingi ya kuhura na ungumania na ndigwiciria president wakorwo akiuga aranyita na thirikari ya Switzerland guthaka na uria guguthi hinda riri kuringana uria ndirona
kuri andu makuho makiona utari itheru na kuga history ri maundu meri no break history na no thondeke history ingi njeru koguo twaya gukorwo hihi gukorwo ni hindi twakinya gaturu kohoro ga kuhura na kindu gitagwo corruption maretwa meno mari menyekana no ria uthuthuria tarekete ri ndungithie kugweta ngania na ngania na ngania na ngania no kinya gwekwo utwiria wega kumenyeke atwarire mbeca icio mwaka uriku mbeca ici ni cigana matwarire mena u niki kingi ena kio Switzerland thengi ya mbeca icio ciingira ku ciumaga ku igacoka ku tono ko ni ciuma ni ithiaga ikagerera Switzerland igacoka guku tukona hindi ya campaign mbeca iria ikoragwo ikiheanwo ni mbeca nyingi muno ni gacano ni takatel tondu campaign irio mbeca icio ni kaga nyingi muingi gogo kaheo mbeca gatururio maitho na wanjuko tondu ringi ndaya na muturi muthiero go-ini mugikuya ugaga no uri arirwo kuguo kirio kuhe nikio kwamukira no uri wakuhe kamutu ka muthenya ucio ri no kugo uyu niwe wakwa kuguo ri beside gukorwo kana thengi ya gukorwo mbeca icio ni hithagwo ri itihithagwo igaikara oko ni maundu mariko ciekaga no ko ni cio ihuthagirwo gwika magendo mangi guku bururi-ini no ko ni ihuthagirwo kubandi maundu mangi mara marita terrorism na maundu mangi ta macio kuguo uhoro uyu waigua ni gwatwirio ni kwaingirwo thirikari ino ri ya Switzerland ri na ngwiciria kiu no kiambiriria kuri kundu kungi ihithagwo ri ni kuonania president ari na wendi munene muno wa kuhura na ngukumio na nikio haturauga atiriri atati ni matige kurehe minyonyo ni mareke president arute wira wake reke Kanyira ko ni iyete ri Kanyira akue mutharaba wake oko mwecimu Ngonjiri ni iyete ri reke akue mutharaba wake reke kihoto kionekane no tweherie kindu gia kuga atiriri ni mburu itoe kana niki ni mburu to ni ngiuga Kanyira ni njiyete ri ni njageire kuria kiuria ndaire ri ndatwarire ri ni nyoni uira uira wonekana ri ndigwiciria hari mundu gakorwo akiuga ihi ni kuigirirwo koguo andu ni matige siasa Kanyira murauga Kanyira ni ekite ni murauga mburu ni ekite murauga uria ni ekite reke president arute wira wake uria athurirwo president wira wake tu sub chief ari na wira wake chief ari na wira wake mubunge ari na wira wake president ari na wira wake andu acio ni atungata muingi reke tuone sub chief areka atia itura rikona na ni manguku ni ciatiga kuiwo mena chifu reke tuone MCA areka atia gwake tukaigua gutire basare cia twarwo cia hithanio MP reke tutige kuigua kuri basare irathi igathoma na ciana cia itonga handu ha ciana cia thini president nake ni turore wira uria twakuheire wa kindu gite kurora economy ya bururi nikio gatutigirwo kiuma hau kuguo mundu reke arutwe wira wake gutare kuingirirwo marito maya turega kwirwo ni aniki mushimwa riu ri marito mau ri mundu uria tungiuri uhoro wa marito mau ni president taro niwe mararia na president uyu ungi na president uyu ungi ri githa kiri na bengi icio ni iriku nena marito ma bengi icio riu kiria tungiko twetereire ri na kuria president otuga o president o mundu wira wake ri ni atwira mbeca ci kuria the next stage ni twirwa atiriri list yo ri mbeca ici ni ng'ania arutaga ministry iriku ciatwarwo kuhinda ririku nigetha tukorwo tukimenya after that mbeca ici gokari na mbeca icio kari tegemeo ri ni guthondeka bara ni guthondeka ki tondu niwe in charge wa economy ya kumenya riri projection cia Kenyans need yao nikimarani ndi muno makiria yeika hingo guo ri that is the day we shall be very happy to menya ati Kanyira tutura nake ha kumbe ni muici aigite mbeca kuria ona andu ngota ukorwo ri haha na no ukorwo na account kuria tukorwo na tutiramenya koguo ri ni ngwitikania na thikiririo marauga ati tumenye maritwa mandu aya mbeca icio ciathire ri ene mbeca icio matwarire kuu ri me ministry iriku kana mari ministry iriku na thutha uguo tondu makibunjire watho ni gutwara mbeca icio ri matitwika ni mekunyitwo matwarwo ki na mathigoti-ini uguo niguo tukuhurana na corruption wega yonekana iki ni yathira njokerie Kanyira ndimwe atiriri akigweta njumbe atige kugweta njumbe in plural tondu akigweta in plural ri narahutia haha na ni ndio mwakurana ki na corruption tondu riri ti abunge othe mara kurana horo riku ni njukaga ha ngari ugu na ngauga ni ngoro na mbemwe ya gwikate ya gucekwo koguo ri turi abunge tofauti no coko menya ate Kanyira tukicagura kura gutwika bunge ri inyu mutucaguraga ri you are the main problem and corruption you people mugicagura ni njukete ha ngauga turathi election mumenye riu uyu hana uhiki mucagure mundu
na mukire miaka igana tondu nyumwa mucaguri tandu mwena ihinda ria kuchunguza mundu muchunguza kindu mugathura mundu na simba the vote mugachunguza mundu na kumuhe mbeca mugachunguza mundu na kura inegene muno makiria resort cio mundu cio atonya bunge ri egwika atia kanyino menye kundu kuria ri ni turi bunge ni nyumite wira wakwa uria ndarutaga ni ndi ndandikwo miaka yakwa yothe ndandikwo ndatonya bunge 2013 ndi ndandikwo koguo ni njui gusurvive na moko makwa ndatonyire kuu ni ndi murimi ndi muhuri biashara utonya kuu kuri mundu roka endagia iratu na thaburia ni ndu cia plastic ni oka ni atonya kuu kuri ungi wari nake ni wakiri no ugwechi adocho kanyira twatonya kuri ari standard ito yari to ningi ndu umwe it's not the same how mumenyaga he different ndiga na mutikauga in plural abunge kuri andu ega muno marwa na kuri na ikwenda gucoka ujuga atiriri muraria na rira akauga ati horo wa bunge ni mahurirwo ja that is wrong abunge ni ma rejectire nyamweyo maya kanini kaga na group yake nyamuno rina cia kwegethie kete tumenye ngania no na cukari ucio wokireri na gwekirwo ate iyo ni bunge iyo tukorwa na corruption we are fighting with the corruption koguo ri tutige kuga gutonyia andu othe kanyira ngehetia ri tutige kuga ni kameme kate ya thuku yo kanyira atiriri mweshimua ni ugukorwo kamiti-ini ya gutwiria ithagatha goka wici thiini wa bunge no auma politics-ini na guku njari urauga atia that's the thing urauga tofauti na uria mwaragia kuria bunge koguo reke urahunjiria andu aikora uri haria gutwiria ungumania we mundu genuine na nino njugi atiriri aria marethuragwo kamiti-ini cia bunge ingiurio oria ministers merirwo matige kuingira maundu ma politics matige gutukania uria maracira bunge magathie kuri andu makagarurira riu andu magatuika confused so we rugamire mwena uriku cira eci turacenjirie ingera kuga very important kamiti ici ri igicira ri kana igicirira mundu ri heke twageria kurwa na kio gucenjia riu tandu kamiti ri ono tare wa kamiti yo ri ni tuthiaga ugatuika ati we friendly friends of the committee no tuthiaga ati friend of committee twina purpose ya ku defend mundu muna uria wiyite kana ikite uru riu no twauga atiriri mundu ogodo wa kamiti yo ri kamiti yo teke tondu guthwa igwa mundu ngania ni anyititwo ri ugakora andu ara moka friend of committee ri hau theini ri ni mutu wetu ugacoka ukona makiuma ri mari gitanda kimwe koguo ni kendo andu agwika investigation ri urakora ri umokire friend taru mundu no wa ri na no yite cukari na nenda akamuteithia i campaign ri ukona nginya ngeithi ni cia gukisana ukamenya haha no hinga wiki na nikio guga atiriri ndukagire kuga former prime minister Raila Odinga ni arahitiria akiralamika ni undu wa riri wa report iyo irarutwo ni andu aya angikorwo hari andu mari haha kwiragwo ndungimeona na umirite no ndukiuga general ungimietha niguo ndukiuga general no riri bunge ri kamiti icio ciothe ri itithuragwo thiini wa bunge ara mari kuo koguo ira represent andu aria a bunge tondu ni guthurwo mathurirwo ni abunge wenza ni mathurirwo koguo ni representative ni tori gutire mundu wa kamiti othuragwo ni bunge athuragwo ni executive nio mauga we uguthi kamiti na ni maritwa turehagirwo we thi kamiti na we uguthi kamiti na tugathi guthura chairman tweko na chairmanship we ori no irarehire thina the other day urenda kuga muthurire demokrasia ya guthura mundu ri uria tukwenda twarikia guthurwo ri irarehe thina no amikana na urenda kuga atiriri aria mare kamiti-ini yo ri matingiruta wira wega tondu matiathurirwo wega no gukoroka kariri ati ni tuthuranaga tutithuranaga ni guthwo tuthuragwo tukerwo we ukoro kamiti ino nacio mare ha matura ukoro kamiti ino ri magatugiria twathi guthura chairman we turona ni qualified no guori haro irakire kuo makagiria koguo ni moi mathuraga andu acio papacity icio ni undu wake nikio ndoria atiriri koguo ri hari mundu agiteta kuga kamiti yo ndiraruta wira wega ri ni kuonania kamiti yo ndira na wigiriku kuma okianjie githu thino wothe hari umite ri thino wothe hari umite ri ni uhoro wigie mbeca iria cioetwo kuma bururi-ini na mbeca ici ni gukomba turakomba nyingi ciacio ni gukomba turakomba cia bururi tugacoka twakona turakomba bururi no turakomba okuo na no mbeca ici last week the governor wa Central Bank agiuka akiuga atiriri ngombo iria tuko maundu mbeca iria tukombete na haria tukinyetie ngombo ya bururi-ri
gikiro kiria tukombete nginyagia riu ri tutingikomba kuma haha guthie na mbere tondu tugukorwo tuhititie kana tugukorwo tukianjiriria guthukia economy ni tugu survive tondu already budget itha ici riu turaria ri budget ina irima rirani ndigwikirwo mbeca ni tugu survive kuma ndigwicia tugu survive kuma haha tondu riu mu Kenya haria tukinyite na ndi na uma mihango ne yakura na corruption niwe itumite ona maisha magi iguru tondu urakora andu eri nio billionaire no makirima andu ne athini na riria turauga uhoro wa corruption ri o uria guhutitie uhoro wa cukari ri riria ni kwagea cukari woka makeria mo uria turenda ri ithe tukuga kuri murimi wa thina riria turauga uhoro wa kahua ri ati kahua ne kagire mbeca tukurania kuri cartel yokire ho iraga mbeca cia Kenya kaiye gatwara kundu Switzerland na kuria kungi koguo maundu maothe ma Kenya thina wothe wa Kenya urio kindu kimwe na nikio njugire ni ndiro tari gituge kimwe president agire gugikirira tari gituge kia maundu make tungihinga corruption tungihinga mbia cia muingi kuiwo tungihinga thithino ya murimi kurio maisha ni magucoka macokete thi na nguciri hindi ya president Moi wa Kibaki external borrowing kugira gukomba mbeca na nja gutiari kuingi uria kuri guku in fact ona thirikari yake ni yakombaga mbeca internally ka guku thiini so niki giki giatuma twakinya haha ningi maundu magaruruka ugatuika ati ona mwana waku uri uraciarwo kana uri urenda kugia agiciarwo gakorwo na thiri wa ngirigana ritha ya niki giki kiri kuo gitakoragwo kuhindiria ingi koguo ni kuringana na ndiramenya atiriri corruption oici niguo tumite bururi yo thine na budget turaigua riu ni trilioni 2 3 4 5 6 mo Kenya akuhahamwo thakame yake ithire ambire riu kunyuo mai mheshimiwa budget ino ni mukuhitukia ogora andu ni tukome discuss nira discuss ogora wega ri mathina matu na muri na ni gwada mu understand budget yumaga ko budget yumaga gwi thirikari eka propose in the parliament thutha wa guchunguza ministry ciao ciothe makauga ministry no twenda mbeca ici ministry no mbeca ici tandu tukarogota uu na tugakomba uu that is ministry ithu ya oversighting tuoka ku discuss uguo mauga ri niguo tukageria gutinia mwena uyu kwageria gutinia mwena uyu tukageria kuona toto ana so use service mbeca nyingi ri ni ikuiwo na executive way propose ta guthi mbeca nyingi tukauga cha ciathi ku ni ikuiwo ni ri mwena uyu ni ri mwena uyu tandu na yuthi acio twaturini ri turaturi tugacoka magatigwo nja guthi kundu marekate tukadiscuss budget yumaga na thirikari igioka bunge koguo ri ni tu understand ati tindi tuthondeka budget tau ni tukome discuss no menye kiria kimwe twagire ko protect muno makiria ndiri umwe ndi mujumbe ni ati budget ya thiguru kindu gothe kiongererwo the end of the day igakorwo muthini tuongerera ndithuru igakorwo muthini taru matatu ni ekire atia matatu ni ongereire tare uri he kindu utangerewe kana ni ndi against ogora ri bao ni turahingire kundu guothe ngena tukithondeke mititu na nima kurari guthukangia muno mititu kumwe na kumwe turarugamia no menye kurio mitira butha yakiri hinda riayo the status kwi mitira butha yakiri hinda riayo that's one second twacoka tuongerera bao cia kumaja igoti atia ni twahinga guku ni tuongerera bao cia kumaki cia kumaja tuongerera igoti handu ha kuhingurwo tugure na nikugura turagura tukirehe guku nigetha inyihie riri kurenga kwa miti no twa ikira igoti riu iguru ithanduku ria mathiko riu ma 5,000 na 10,000 undu ngiriona ithanduku ria bao now it's going up to 15 koguo riu ri no makatwambiria guthikando na cuka tugathika na cuka nigetha twehere horo-ini uriku kugita riu nyumba ri taitwa altaira wa CDF ni twambiria gucenjia tukarora no gite nyumba na mabati na cuma utagutumira utagutumira bao no menye kindu giothe kia hutu ndio yongereirwo ciothe ri no irithie hutie mwananchi the end of the day wongerera ndithuru matatu ikongerera no watigwo na thiri ucio mwananchi bao tweka ati tuongerera no wongerera kiria kiu no mwananchi koguo ri budget is a complicated thing na mumenye ati
mutigakuithagie murigo mundu otagiri ino ni thirikari irehaga budget tugoka ku discuss reke ngori kiuria hau turi hau mweshimiwa riu ri tondu budget yena irimare na central bank governor araugire tutingihota gukomba ringi ri riu twike atia no agikorwo that is the ceiling no John advisor mwena wa beshari that's what we are supposed to do no right way kila muno maundu mothe gwikuithia mothe free nathari sujui maternity gwika all those things we are carrying insurance besia twenda kuhea do insurance NHIF we should know now how to reduce these kind of things nigetha riri tutiga ukomba muno tando ucio ni advisor itu wake wa besha no na akiuga guo ri ni arauga atiriri pegiria ciarekereirie kuigwo besha ni nyito ni ranyito ni executive ni manyita besha icio they are not getting we are not there umenye bunge ithui tutige nyita mundu ithui wira witu ni kwa oversight tukauga haha ri hena ki wira wanyu ni ku make recommendation tukauga hena thina tau ni ngukurehera ni ndio kahana nyamu yo ngwanie tau ndi kamite ya implementation wone maundu maria mauthukirio ni bunge up to today matirumirirwo Ketuthome SMS na message iria tutumeire kuma kuria mwena wa Facebook ginyagia namba ito ya SMS 2112 Martin Karugu akauga nie dietikitie ati kwi mundu okuohwo ni undu wa ungumania Kenya thiko ici ni mundu kuhuria na hake na agakirirwo ucio na Martin Karugu Kamaua M-Pesa na akauga mbeca ni icokio guku bururi-ini aya andu twathurire ni mikora aya nake Sami wa Samtech kuria mwena wa Naikuru akauga Kenya gutire kundu andu mangitwarwo uguo niguo kuonekaga ta kuhana tati o Kenya o ndu ahanika agikorwo we wigitanga bwana Kanyira gutire hindi ukanyitwo woerwo ikinya ria kiwatho guthiaga atiriri ni tugucoka handu ngwariti horo wigie mithuranire na muheshimiwa Ngũnjiri ni uga mithuranire we ogithura mundu ri umuthuraga niki koguo na muikia wa kura ari na mahitia angikorwo atongoria ria mari kuo ni mikora ri ona we kuri handu uri ona ukora ngimauma matuini ya tondu ni okire na akiheana mbeca ici no riria rutire ku no riria rutite ku okay warorire ki ugithurana koguo riria athii hari ari twathura mikora itikuona ni ithu twagitumire mikora tondu ithu twagithurire wagire ugithura mundu ria wagirire niki ikiuga undu umwe reke twira ni uhoro wa ma Ungumania tutiagire gukuithia mundu umwe Ungumania umete guikiria guthura mundu ni undu wa mbeca Ungumania ukite tondu mundu wathura ri wa mbere agucoka gwika ate aguthie coki hathara yake githe tokinya mbeca ciaku akemberie kuiya gicoki hathara yake tondu giti kuu ri ona mauga giti ni kugurwo gikaga atia giguragwo giti ni kugurwo kiguragwo kuguo ha murigo tu wa mundu umwe na nie ngiuga andu matige kuga gutire mundu kunyitwo anga Kenya gutire kundu mundu agutwarwo njugire undu umwe na ni ukanjiuria hindi imwe mburu andu riu ni makuohwo makiona otari itheru na tutige mburu iya kumutetera ni mundu witu niki mundu witu arorio Kanyina ni akue murigo wake ni atahwo indo ciake gutire uicindore ukavira uicindore dini uicindore ngwataniro te Kanyina ne wa rurire ruru arahurwo niki muici ni muici mbeca icio maiyaga mundu ndathia okuri ari wiki na andara mangi makoragwo makinegena ungigwa mundu uranegena umenye hari kaundu oi andu ari angi matoi koguo reke tutige gutukania maundu president ni aheo wira ni supportwo ni ngiurio undu umwe president niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee niwe mutongoria wa thirikari ya Kenya ni mahinya aheirwo ni a Kenya atongorie bururi uyu president yakihura na Ungumania ri mubunge ni aramusupport reke tuyuragie kiuria mwathi na kuunja ri mwaragia atia ciegie barere ya mbikitwo ya kura na Ungumania mwaragia atia ciegie bara ya ituge inya iria president augire ta mutongoria icireke twambe tutindikana nacio niki turari horo wa siasa tumete siasa ini kai tutagira na atiriri one ki watho giceria ni uri ingiuga no uri njui ni ati ondu uri hinda riaguo campaign ni anagiro hinda riayo niria kinya mundu thaingire ki campaign ni kiharo no reke tutige kuga atiriri mbeca icio irekwo anga irekwo ni andu fulani kai kuri mundu urakiia ataithie bururi
oko ne uire ri ndo akia haku mwenyewe witeithie we mwenyewe witeithie we mwenyewe uguo niguo ni ngiuga mushimiwa comment yaku ya muthia well igenda kuga atiriri ona gukorwo hihi undu uria wa bata muno ni ukugwetete na ndona ni weherera ndunetika twari horo ucio ri nuri gutwita hindi ngiri ni tungeri horo wa political stand ya Kenya uria ronekana is very important no ta rutura tika tumeri umuthi nuri twita ringi twikete twariririe ta foundation ya maundu mothe no agenda for na it cannot work it totally stable politically it cannot work uguo kanyira ugare ure tukarwa na corruption ile ego kaiguru ehumbere agenda 4 siasa mbaya maisha mbaya tano mundu ari ukaga eyo ni wagwito kanyira ni anyitwo niki ndeyete ni kuonerwo we no rona andu amwe riu maraumira ni undu wa siasa ici na ni very sad ukona ni mambiriria amwe kwi mwena uria marahura Ruto kwi mwena uyu marahura president makari rangu ajiju muno cia president ginya cia uhoro wa ithe mundu tari founder wa bururi uyu na ni athire tutegeje kwaria maundu ma muthemba tocio iyo ri ni siasa njuru na siasa ya ukabira itagirire wara ninge mwena uyu uri kuria na nyandu mararia mukaruta nyimbo cia gutucokia kundu tutari kuonania maundu maingi muno etwanga track wanga ni amara ina nyimbo icio andu abo kusendo mutia kwire ithi twakwire ithui ria mukwambia gwakiriria mwaki ungiturehera thina ri tutikwenda ndeka bururi ukorwo wiki we stable tandu tonga thai wa bururi maundu mothe ni bururi ukorwo wiki we stable koguo nguga atiriri aici aria mayite mbeca icio ni tu support president andu ni manyitwo na tutanathie kuure icio president atwira lifestyle audit ndurajugaga hingo ciothe guku ri ni yeke atia ni ko tano kanyira ri ayeke andikwo guku ri ni to yana ga Toyota kanari na ki umuthe twamenya utongore ndagitire kure rutete no tuga mbura kanyira ugo ni muhano ndakwe ugahora turiki ringuga no ngatho ngucokia muno ni undu wa Kameme TV gutuhe kamweke gaka gakoragia na andu ithu tuiguikaga radio-ini na to twende kindu kimwe ri tuoka tuonganirira hakiri gutire mundu gutire kimenyio toire tugoka tukarie ndeto iri ciama gutari gwitigira na kwiragwo atiriri hindi ciothe ukiruta muigua ri wahota gutheca ngothi no tiho ne ndutu gukinyanirite nayo kugo rekete tuge kuga hari kindu ta political witch hunting kihoto mwanya na fitina mwanya rekeria hau Mheshimiwa asante sana mwego chiro tawa muru ugeithie muno ndo bahati kanyira turi onawe guku ni thengiu muno ni ndo wa guka thank you